mikono juu. Piga, piga, piga. Hallelujah. Baba ni ukanaga endelea kwa sonelea wewe beile. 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 Ekwanelera na mama boate. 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 Ekwanelera oh oh oh. Ekwanelera na mama boate. Ekwanelera na mama boate. Piga mikono juu. Piga. Imani tuane maike mohuro vario wanore akunene. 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 Na mogapo ateneweka. Ekwanelera na mogapo ateneweka. Ekwanelera na mogapo ateneweka. Ekwanelera na mogapo ateneweka. Ekwanelera hey Ekwanelera hey. Whoa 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 whoa. Ekwanelera shabababababababa. Ekwanelera Jesus, I worship you. Ekwanelera na mogapo ache. Ekwanelera twanelera chuya chelele. Eni twanelera na mogapo ache. Ekwanelera na mogapo ache. Ekwanelera haya haya haya. Piga mikono juu. Piga juu. Israeli nile amarikire. Oechoro ndani na marika. Kaya kila Joshua hoyai. Yuga kidogo hivi. Na shanirike kamore. Kila gatomire more hake. Ogashira nekeriri. Fanya mkono hivi. Guoko kwa Jehova kweweraine. Uwana makobe ikalora. Chadekera guoko. Guoko kwa Jehova kweweraine. Mahoto modema. Eni makobe ikalora. Chadekera guoko. Luka. Israeli nende amarikire. Oechoro ndani na marika. Oyo viande. Na shanyuike kamore. Kereaga tomire moreha. Ogashera nekeririka. Luka. Guoko kwa Jehova kweweraine. Uona makombe karoga.
nacio ciana cianyu ikĩkamũrĩa mũgacĩra etera moimana Misiri-inĩ kwarĩ na thoni cia mũmaga thutha Luka eke guoko kũrĩa kwa Jehova ũgĩtũma thũ cio ininwo cio cianinĩrwo Luka guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga wona makome piga mikono juu piga hivi eni hapo Luka hivi maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra nĩtũrĩkagwo wa gũtũma gũtũũra kũririkanagwo atĩ ũũ nĩ Jehova nacio ciana citũ ingĩgatũũria tũgacĩra rĩrĩa wekagwo maũndũ mothe marũgame mũgambo waku wa thĩ Luka guoko kwa Jehova kwĩ wĩra maũndũ mothe marũgamaga piga mikono arutwo morithie Mwathani ithuĩ twatigire njohi kĩgano arutwo morithie Mwathani ithuĩ twatigire njohi na mũkeo tũkaehoki nĩ muoyo maita igana na tũngererwo Luka nĩ muoyo maita igana na tũngererwo nĩ muoyo maita igana na tũngererwo nĩ muoyo maita igana na tũngererwo airetu moririe Mwathani ithuĩ twatigire icera tũtũrio maririe Mwathani ithuĩ twatigire kena tũkĩhonoka nĩ muoyo maita igana na tũngererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga nĩ muoyo maita igana na tũngererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga twende Etuya kaimonene kayo toraga tenena Etuya kaimonene kayo toraga tenena Etuya kaimonene kayo toraga Etuya kaimonene kayo toraga Ene cholo galoge, kaimonene kayo toraga, ene chone choke hosa, kaimonene kayo toraga, etu gerie fio, kaimonene kayo toraga, toria kaimonene kayo toraga. Tuaemo koma teiguru kaimonene kayo toraga Tuya kaimonene kayo toraga Tuya moko iguru kaimonene kayo toraga Tuya kaimonene kayo toraga Toya kaimonene kayo toraga Beto mwambararie kaimonene kayo toraga Beto morogere kaimonene Luka Beto morogere kaimonene kayo toraga
chene na chene. Ona ninge indo iria utahoete ona cio ni ndakuhee nacio ni utonga na gwitikirwo oginya gutuika ati matuko maku mothe gutire muthamaki ona umwe wa athamaki aria angi ugatuika tawe. Ngai ithe witu mwathani witu Jesu Kristo nitwathengerera muno gitiino giaku kia unene Ngai witu tunyihite muno mwathani tukite Ngai ithe witu nigetha twathike uria watwathire mwathani ati Ngai ithe witu turutage wira thiku ithathatu mwathani no muthenya wa mugwanja Ngai witu tukawamuraga na nigetha mwathani tugoka tugagucokeria ngatho na riu uguo niguo tugikite muthenya uyu wa umuthi mwathani tunyihite muno mbere-ini yaku Ngai tugikwira ni wega ni tondu wa uria utumenyereire ithe witu ni wega ni tondu ni tuwi mwathani thiku icio ithathatu ihitukite Ngai niwe ukoretwo uri hamwe na ithuĩ mwathani ugatwika wega Ngai nugakinya utukinyithia muthenya uyu wa umuthi tukiri na ngatho nyingi ithe witu amukira ngumo na ugoci no tukwenda kunyiha muno Ngai witu tukimenya ati tigwika twikite wega mwathani no tukunyiha tukienda kuhera mehia maitu Ngai kuria guothe tutakinyaniirie ikiro iria wendaga Ngai ithe witu nitukuhera muno na tugakwira mwathani ugitugetherie na nigetha tugikurutira igongona riri turathi gukurutira ithe witu rituike ria gwitikirika mbere-ini yaku Ngai twetia roho aku mutheru akorwo ari hamwe na ithuĩ thiini wa igongona riri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu meririria maitu Ngai witu wa matu-ini no kumatia ngwataniro itu hamwe nawe mwathani nitwakinyiha muno na tugetia roho aku mutheru ambaniriria hamwe na ithuĩ na arikaniriria hamwe na ithuĩ na riu tukadeclare na tukauga that no other power, any other spirit, any other voice iria ingiaria kinyume na mubango waku irotuika ya kuhotwo riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwetia roho aku riu tukiambiriria service ino na nigetha my God tukirikia mwathani tuge nitukuonete hambaniriria hamwe na ithuĩ ithe witu na urikia hamwe na ithuĩ wege-ini waku na murugu ucio Jesu Kristo mwathani tutwahoya amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Praise the Lord. Nimewakaribisha thiini wa service ino itu ya Gikuyu reka itwigue tuli maguru-ini ma Jesu Kristo tutuike akurathimo. Bwana asifiwe. Ninakaribisha the praise team na nigetha twambiririe igongona ritu. Amen. Bwana asifiwe. Praise God. Kile kitu kitafanya tumsifu Bwana leo sana, sema sana, ni kwa sababu hatunja connectiwa na mitungi ya hewa. Hatuko mahali, hatuko Mbagathi, hatuko Kenyatta. Yani hiyo mambo tu, hiyo peke yake. Wachana na pesa, wachana na mambo mengine ya kwamba hauko Mbagathi na hauko Kenyatta na haujalazwa hospitali. Praise the name of Jesus. Na unajua watu wengi wamesanitize, wamevaa mask lakini walikufa. Wewe haujakufa. Si ndio hiyo? Leo ni usinikope style zangu za kuruka, wewe uruke na zako. Sema amen. Haya twende. Piga mikono juu. Jehova mwathani kumokea mbelelia dore watigane na nungatashaku umagitagera no tani moye kumona wasio gucokerera Jehova mwathani kumokea mbelelia dore watigane na nungatashaku umagitagera no tani moye. Piga mikono juu. Ni kumona ugoshira kushokerera Mama endelea tukakasha kushaimana utambuke kia moko iguru yao kumona ugoshira kushokerera Emanyita mwathani na makemoga weza tonge wa moriukirie akiuma kura kuno tari muingi kumona
ugacira gucokerera nikumona ugacira gucokerera Ndĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utamborokete moko igũrũ rĩao kumona ugacira gucokerera. luka kidogo hivi chuluka kidogo tu kidogo tu hivi leo nimenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotaga Kumona ugacira gucokerera. na rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotaga kumona ugacira luka kumona ugacira gucokerera Baba ndĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utamborokete moko igũrũ rĩao Baba kumona ugacira gucokerera. piga mikono juu piga mikono juu Paulo na Sila makiokoro Maijorire mĩrango ya njera ũrakĩria kĩruta rũngĩyũra kumona ũgacira gucokerera. Indi kumona ugacira gucokerera Ndĩrĩa ndungata ciaku cioimagara luka moko igũrũ rĩao Baba kumona ũgacira piga mikono juu twende pa Luka twende 1 2 3 Ngai nĩtũmenyete hinya waku Jehova nĩtuonete ũhoti waku Mwathani nĩũregetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yatũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria iga rĩkoima maya we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda nĩwe warĩ na gari werũ-inĩ agĩkũrĩra mwana ndagakue we mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa Luka iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria iga rĩkoima maya twaku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda mĩaka 40 Isiraeli marĩ werũ-inĩ nguo itiatuĩkire na iratũ ciao itiagarũrire mũhumbanĩriri mũthakaria mĩtĩ ya mĩtitũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire Jorodani yakũigua ĩgĩcoka piga mikono juu waragĩria iga rĩkoima maya twaku we nĩwe Ngai ũrĩa twende piga mikono fanya hivi wewe Isiraeli marikaria-inĩ tune imeoneire magegania Mwathani
Otodo ciao iria ciamaimĩte thutha Ngayonire nĩ wega manine na maĩ Nĩ rwĩmbo rwa rũkũina mũthenya wa mũthĩ Ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Piga mikono Piga Piga Namo marika mũrĩ ũkĩ wa iria Thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũtumia Na rĩtwa rĩake nĩwe wetagwo Miriamu Nĩwe woire ndarama kĩirĩ Luka Nĩwe bara rũkũina mũthenya wa mũthĩ Nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Nĩ rwĩmbo rwa rũkũina mũthenya wa mũthĩ Nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Luka Atumia matiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ Atumia matiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ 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 Anake maratiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ Anake maratiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ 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 Piga mikono juu Piga Piga juu Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro we nĩwe ũtũrangagĩra na kwaroka gũkĩoga tũri kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo Kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo Ũtũmaga mbura yure ĩkagunya thĩ yothe kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca Ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩa rĩagwo nĩ nyamũ ũgakũrĩria iria irĩagwo nĩ andũ aku Kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo Kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo Chokarogaga kũu tũgacemania Chokarogaga kũu tũgacemania Gũtirĩ maithori kũu tũgacemania Gũtirĩ maithori kũu tũgacemania Join me.
atumia matoge gotire morimo gotire merimo gotire merimo gotogacemania gotire merimo gotire merimo gotire merimo gotogacemania chokagocaga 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 gotogacemania chokagocaga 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 gotogacemania Luka gotire corona gotire corona gotire corona gotogacemania gotire corona gotire corona gotire corona gotogacemania gotire madire gotire madire gotire madire gotogacemania gotire madire gotire madire gotire madire Luka chokarogaga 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 gotogacemania chokarogaga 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 gotogacemania chulukani kila mtu Nicoladimoe adomorie uyu niwe anitake akatiwe anitake chumura kanua mere enenie nerarutiro gwathi na neramuponya Nicoladimoe adomorie uyu niwe anitake akatiwe anitake chumura kanua mere Upirwa kwa vena lera ubotoria Jesus. Inua mikono juu. We worship you. Oya moko iguru. Wewe ni watu menyerete. Ni wewe umetulinda Mungu. Ni wewe. Kama si wewe Bwana, ningekuwa kaburini Bwana. Tunakuinulia mikono, inua mikono yako kwa Yesu, mpe Bwana sifa. We worship you. Oh. Oya moko na iguru. Inua mikono juu. Yesu wangu Kai wakwa leunekanaga muno kesorania we uria utarie haya moko maku na iguru kwana chata mweri na indo ciothe ciageirano ũhoti waku Kai wakwa Kai wakwa leunekanaga muno kesorania Woto waya
munene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkoinĩra nĩ ũndũ worĩa wĩ mũnene njoine ngoro yakwa rĩu nĩ gũkoinĩra nĩ ũndũ worĩa wĩ moko na igũrũ ngoro yakwa rĩu nĩ gũkoinĩra nĩ ũndũ worĩa wĩ mũnene gũkũ yakwo gũthiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhu oya moko mwĩra ngoro yakwa rĩu nĩ gũkoinĩra nĩ ũndũ worĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkoinĩra nĩ ũndũ worĩa wĩ mũnene Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩ kũrĩa kĩũrĩa oya moko na igũrũ ũkĩgarũrũka gũtirĩ ũngĩ kũrĩa kĩũrĩa Ngai mũrathimi ndathimĩra wĩra wa moko makwa na yegũkenerũrũka wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda mũrathimi oya moko maku ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩa gũkenerũrũka mũrathimi mũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda mũrathimi ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenerũrũka Yesu wangu thimagĩra ũrĩa ũkwenda inua mikono juu oya moko maku cokeria Ngai ngatho nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩtwagũkumia we nĩwe Ngai mũnene we worship you Jesus we give you glory we give you glory we praise you we worship you lelo sebo ya lebo satea lebo diande bo sate lebo ya laboa we worship you Jesus we give you glory labo sate lebo lebo hande lebo satababo when we Ngai munene gotire oketawe gotire tawe wo shelebo satababo wewe Ngai munene na gotire Ngai onge tawe wewe Ngai monene na gotire Ngai
Ngai oya moko makuna igoro wewe Ngai monene ndagotire Ngai betwa kwambararia wewe Ngai monene ndagotire Ngai betwa kwambararia mono wewe Ngai monene ndagotire Ngai oketawe. Oguo niguo twauga Jehova Ngai munene wa ita, ati wewe Ngai munene na gutiri ungi uhana tawe Jehova, ati wewe Ngai kihoti wa mothe muthamaki wa thamaki, igoro matuine araikana thuri aria 28 ni makoina magerera Ngai makiuga gothera niwe Jehova Ngai wa matuine. Oguo niguo tureka mwathani thiini wa kigongona giaku Jehova, turanyiha muno mwathani magoro-ini maku Jehova, tukiuga gothera niwe Ngai munene wa ita, owe mwathani wombire igoro na thi, owe mwathani watuigire thi no Jehova Ngai wa matuine, no gitwatha mwathani muthenya uyu Ngai tuamure na tutiage Jehova, tugoka nyumba-ini yaku Ngai gukwambararia guguteithia Ngai munene wa ita, twahoya wetekere kuhingura igoro riaku muthamaki wa thamaki, wetekere mwathani gututhikiriria na gututegera matu maku Ngai wa matuine, wendore wanoga gwetwo ni ciana ciaku muthamaki wa ita, wendore wanoga ni gwetwo mwathani ni aria makwihokete Jehova, rucine roro mwathani turakaya kore we Jehova, tugetia roho waku mutheru atuike wa gututongoria. As we begin this service, our Lord, we give thanksgiving unto thee, our Father. Turaruta igongona ria ngatho muthamaki, wetekere kuriamukira baba, na nigetha ngumo na ugoci cigucokerere. Ni thengio Jehova tondu ni turingaringire mwathani, watwiherotha mwathani twaguka nyumba-ini yaku Jehova, nigetha tukwambararia na tugutie Jehova. Oguo niguo twahoya ati Ngai witu ni ugwetekera kwaraniria na ngoro citu mwathani. Oguo niguo twahoya ati Ngai wa kigongona ni ugwetekera baba guikorokia msamaha Jehova. We plead for mercy, our Lord. We plead for forgiveness, our King of glory. Mwathani ni waturutire igongona rimwe na ria kuigana ria moroguo Jesu Kristo, nigetha riria twakorerera Jehova Ngai wa matuine ni undu wa maria twikaga tukimenyaga na tutekumenya Jehova ri maria twagaga gwika Jehova ni undu wa tuhingie ciugo ciaku Jehova ri macio ni maturahera kugerera thakame ya moroguo Jesu Kristo weturagere njigo mutharaba-ini awari twetia gutherio mwathani, etekera gututheria riu Ngai, etekera gutuiguira tha muthamaki, etekera Ngai wa matuine gutuohania na tha ciaku nyingi awa. Nakio kigongona giki Jehova turage connect na kigongona giaku kia matuine, tukiuga mwathani tukwenda maundu maria mothe ubangite kugerera giti-ini giaku kia unene mwathani mahinge thiini wa kigongona giki muthenya wa umuthi. We are asking for divine intervention, our Father. We are asking for the divine direction from heaven, our Lord. Let the Holy Spirit reign. Na waraikaria mwathani mabanga program mwathani makou matuine ni oturetie thiini wa giikaro giki Jehova. Etekera mwathani makoro hamwe na ithuĩ gatagati-inĩ gaitũ Jehova, tugikugoca tugikwambararia tukigua kiugo giaku Jehova. Hingũra ngoro citũ mwathani nigetha wone ha gũikara na mwathani kiugo giaku gĩtũre thĩinĩ wa ngoro citũ. Gĩthamakaga Ngai wa matuine na gĩtherũkaga o mũthenya, nake roho waku mwathani arĩũkie conscience ya ũmwe witũ Ngai wa matuine, nigetha tuhote gũikara kũringana na ũrĩa roho arĩtũtongoragia, nigetha tuhote gũikara na gwĩka marĩa mwathani marĩ gũkenagia ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu. We thank you and we honor you, our Father. We commit all the churches into your able hands. The universal church of God, our Father. Kuria guothe mwathani wĩinamagĩrĩrwo na mana kĩhoto Jehova Ngai wa matuine. Kuria mwathani acknowledge ati wewe Ngai. Kuria thakame ya Jesu Kristo ĩtĩkĩtie atĩ nĩ ĩkũranaga mũthamaki.
acio nĩ mwathani tũrambararia kĩgongona kĩao Jehova Ngai wa matu-inĩ kĩnyitanĩra na gĩaku kĩa matu-inĩ na nĩgetha Jehova Ngai wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũhonia ngoro ciothe cia arĩa magwĩtĩkĩtie atungatĩri aitũ mwathani othe twamaiga moko-inĩ maku Jehova naguo kanitha witũ wa Presbyterian Jehova Ngai twawĩiga moko-inĩ maku Jehova ĩtĩkĩra mwathani kũbanga maũndũ mothe na kũmeka kũringana na ũrĩa wagĩrĩire Jehova Ngai wa matu-inĩ o ũndũ mwathani wa matu-inĩ fall into its protocol our Father o ũndũ mwathani wĩkĩke kũringana na wendi waku reke wendi wa ngoro citũ mwathani ndũkakũhĩtĩrie Jehova Ngai no tũthiĩ kũringana na mũtaratara waku Jehova. Our country, our Lord, we thank you for everything that you have done in our country, Jehovah. Mwathani tũngĩrora thutha Jehova marĩa ũtwĩkĩire nĩ maingĩ na makũgegania. Ona mwathani gũkorwo tũrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ na twĩ bũrũri-inĩ wĩna thayũ Jehova. Despite many things that are happening, our Father, tũragũcokeria ngatho Jehova. Tũkauga wĩ Ngai. Na tũrahoya atĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa 2021, great things shall happen in our country. People shall come unto thee, our Lord, and they shall confess that you are Lord. Biashara cigwĩte mwathani nĩ ũgũciinua. Mawĩra marathirire Jehova nĩ ũkũ-replace na mangĩ mũthamaki wa athamaki. Boost our economy, our Father. Tondũ andũ aku magĩa kĩndũ mũhuko Jehova nĩ mekũhota kũruta thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Naguo wĩra waku nĩ ũgũtherema mũthamaki wa athamaki. Wĩra waku nĩ ũgũthiĩ na mbere na injili mwathani nĩ kũhunja kũndũ guothe Ngai. Na arĩa mataragwĩtĩkĩtie mwathani kũgerera maũndũ marĩa ũgwĩka thĩinĩ wa 2021 Ngai rĩ nĩ megũconfess atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ mekuga nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na nĩ megũgũcokerera na matikĩre gũgũthathaiya Mũrungu ihũrĩtwo nĩ tha. Twarugamia mwathani igongona ciothe Baba cikĩhandwo mũthenya wa ũmũthĩ kinyume na mapenzi yako Baba. Tunakataa zote katika damu ya Yesu Kristo. Thakame ya Yesu Kristo yetũraga mwathani ĩrĩ njigo na igongona rĩa kũigana mũtharabai-inĩ mwathani rĩ ĩyo nĩyo tũrarugamia as replacement our Lord or any covenant of any kĩgongona gĩothe kĩngĩrũgamio Jehova against your will our Father. Tondũ we wĩ Ngai mũnene, tondũ we wĩ kĩhoti wa mothe mwathani. Ngoro citũ mwathani twaciĩtĩria thayũ waku Ngai. Ngoro citũ mwathani twaciĩtĩria ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ tũbatarĩtio nĩ we Jehova. Thamaka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai. Thamaka mũthamaki wa matu-inĩ. Thamaka Jehova Ngai tondũ we nowe Ngai wa matu-inĩ ũngĩhota gũtũteithia kũ make decision in our life our Father. Otoguo noguo Ngai wa matu-inĩ tũkũhoya ngoro cia wohanĩri. Thĩinĩ wa marĩa mothe twĩkaga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa mawĩra maitũ na thĩinĩ wa kanitha waku Ngai ona thĩinĩ wa bũrũri Jehova twahoya mwathani ũtũhe ngoro njororo Jehova Ngai wa matu-inĩ cirĩtĩkagĩra kuohanĩra mwathani ona gũtiga marĩa mahĩtũka Jehova Ngai. Let us focus on your cross our Father because on your cross our Lord everything shall be well. For it is in Jesus' name do we pray and believe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ ũtũhe mũthithũ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matũragia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie rĩu nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tutikihurira Ngai witũ ruhe. Thank you so much our praise team. Tutongoretio nĩ mũgeni witũ brother Wachira. Nĩ hau mwatũtongoria wega mũno na intercessor Ngai amũrathime. Nĩ tũkũigua tukĩhunjĩrio na njĩra ya nyĩmbo na tũkwambĩrĩria na gĩkundi kĩa evangelism na evangelism makĩina Joseph Jega eharie. Karibu evangelism group. Wambalario Ngai wa Ngai ciothe Wambalario Ngai wa Ngai ciothe Wambalario twagũtĩa Ngai wa Ngai ciothe twagũtĩa
yago tirio gigai wa gai ciothe nawe tirio Mwathani arogoco njoera guoko gwaku tondu wina kuo tuge amen haleluya ni evangelism haha uguo tukenda kwinira Mwathani rwimbo rumwe tondu gutire kindu kingiendaga kuma kuri ithuĩ turenda kumwitira kigoco gigukorwo kuo hwaini kuma thaa kenda mwainuka muthie mucoke thaa kenda kamiri oguo muona ni kionjo Ngai twamũrathime na mwike wega tugacokeria kanitha witu ni gutuhe activity ya mbere mwaka uyu 2020-2021 ati turamiambiria guku event ya Paris. Ngai twamũrathime na mwike wega. Hallelujah. Ngai ũrĩa warĩkuo kĩambĩrĩria na wonekwo mũthenya ũcio nowe mũthari nĩendatwo mwaki-inĩ no nĩongeirima-inĩ rĩa mĩrũthi nawe nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria nĩngakwĩra kuo nawe nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria nĩngakwĩra kuo ndarĩndakĩtio nĩ ngoma na ngero hau nĩ mũico wakwa na kaya ndaiguagwo nĩ mũndũ no warĩ itho-inĩ ũkĩnjigua nĩ wandĩkio nĩ ngoma na ngero hau nĩ mũico wakwa na kaya ndaiguagwo nĩ mũndũ no warĩ itho-inĩ ũkĩnjigua nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria nĩngakwĩra kuo gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia rĩothe makuĩte ngoro na maracoria maitho mao mone mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia rĩothe matuĩte ngoro nao maracoria maitho mao mone mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte nĩwanjomorire mwatũka-inĩ baba mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria nĩngakwĩra kuo nawe nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria nĩngakwĩra. Hallelujah. Joseph Jenga. Kanisa, habari yenu? Kwa majina naitwa Jose. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. So leo nimekuja na wimbo inaitwa Asifiwe Yesu. Si ndio? Si Yesu asifiwe. So hii ni wimbo niliandika, yani nikaa naongea na Mungu na tena naongelesha watu. So hope mtaenjoy. Ni wimbo tu simple na ni slow. Si ndio? Sawa. Mwanzo nilijua visa, shetani mchoma nafsi,
tena mkabidhi mtima. Hakika Mola sijakusahau, ulipoposti nikuombe, nami nimekuja kwako, ukanipe nipone. Wasema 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 nami wote watembea, wenye sikio wasikie, kujitosa kwa mama wange. Asalale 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 na kama nimekosa chakula yako ushanipa Mola, kwako najitosha, kwa wengine nasema no, nasema no, oh, no, oh, nasema no, oh, no, oh, nasema no, oh, no, oh, nasema nasema wasema wasema asifiwe Yesu Maulana, asifiwe Maulana, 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 asifiwe Yesu Maulana, asifiwe Maulana. Na vipi kama ukinipa kwa Mola niringe, imani pesa majumba, wewe wangu muumba, what God nijiringe, tumesoma sijasoma, waje Rabi tukose, tukose, waje Rabi tukose, tukose, waje Rabi tukose, tukose. Na wazazi nyumbani wako kama wafanyi kazi, ili tupate tusome, hakika wamekazana. Hii dunia ina mengi yenye na matatizo. Wasema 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 asifiwe Yesu Maulana, asifiwe Maulana, asifiwe Yesu Maulana, asifiwe Maulana, asifiwe Yesu Maulana, asifiwe Maulana. Asante. Bwana asifiwe. Tutikihurira Joseph Karuhirege. Ya ni wega muno gusapotaga ciana citu guka nyumba-ini ya Ngai. Neyo no njire ngi ya kuma encourage. Tumuhurire Karuhirege. Kahinda gaka ni tukuhe mugeni witu our brother Washira kahinda. So karibu brother Washira. Thank you. Bwana asifiwe. Praise God. Hallelujah. Amen. Kwa Ngai ni kwega guku kaba kwa Ngai. Bwana asifiwe. Unamenya kwihire ni ndakinyaga handu ngoria Ngai kaba twe kanitha. Tondu maundu mare menja mathire marari namo. Umenya gutire afisa wa fenki angikugira guku. Ona andu tene moragire nyumba-ini cia Ngai. Bwana asifiwe. Kwa Ngai ni kwega giteteguo. Bwana asifiwe. Amen, amen. Bere anyine tare bana kuina ne gwa kaundu kamwe. Ate kwe hindi Ngai antwarire kundu gwitwa Northampton, America, nini UK, Northampton. Ngikomborerwa mukawa munene muno. Nginya nie mwene ngirira maithori. Tondu kamundu gakuma kuria mwena wa Mwea, Bunda-ini. Ugambunda-ini. Na kuria mwena wa Bunda-ini, Mwea Kirinyaga. Gakomborerwa mukawa thine icio. Thingo nĩ icio, igũrũ nĩ icio, kũndũ guothe nĩ icio. Ndoririe Ngai, ndakinyaga kahora gĩcicio gĩtikaboboke. Ndoragia Ngai, kumbe ũũ nĩguo wĩkaga ma. Andũ arĩa mama kwendete. Nginya ngamwĩra I don't deserve this.
gukoma ni ndakomire na nguo uri wengera kenyuthi ukona tumundu tuingi tuchauci tuingi gicicio-ini ndeingirari ni ndonire tuchauci tuingi mwena uyu mwena riu kiona taka ndironwo na kuunja ndakomire na nguo o uria hana ngiuga ni mutengenyona kiroko ngiukira ngithie nja ngiroreria uguo nyonekaga ku mundu uranyona ngikora gutiri mundu uranyona ngithie gwithamba ngikora mbafu igiri imwe ni ya mundu disabled iyo ingi ni ya mundu nomo au hena ya mundu disabled hari na gatanda ngiciria atiriri gatanda gaka ni gagukorwo ukienda maposi withambire hau ngikomera gatanda karia ngihinya batoni ya rendi no menye hau batoni ya rendi wahihinya ugu ni kuga ihuraga ngengere kuria thi ati mundu ucio nona ugwati hindi no riu ni nditandacitio uguo ngauga gutire na umuthi ni umuthi ngwithamba nduraga Kenya ndithambaga nungamite leo ndina mathamuni mwiri mugima hana waiti athungu atatu makingira no menye mena master key ihenya na ma first aid box ngirigwa Ngai aya ni ari kumangola ndi uria wathania we Ngai ni mwega ndamera mutikauge tikarie uyu uranjikire Ngai no mwega weka wimbo piga hivi haleluya gotire Ngai gotire ngoma ikigana ni ona Ngai piga hivi Ngai ciambani ne ciamenyire niwe muthamaki riria mwari kirima-ini iguru wacinira igongona ria Elija na mwaki munene anabii othe abari ukimathimia piga mikono nemeana narikwikia na nione gotire ekeigana niona wetie hinya waku Gaisha tagonisha uneka gaisuje nemeana narikwikia na niona gotire ekeigana niona wetie hinya waku Gaisha tagonisha uneka maina moda makwa koma elele masha tababu piga mikono netwagote muno wekai munene Afilistine mataire ithanduku ria mathani makere twara hema-inĩ ciao makere igakora Ngai cia ndagoni ciakomaga Ngai cia ndagoni ciaunĩkangire inua mikono juu nemeana narikwikia na gotire ekaigana niona wetie hinya waku Ngai cia ndagoni ciaunĩkanga we moko iguru nemeana narikwikia na gotire ekaigana niona wetie hinya waku Ngai cia ndagoni ciaunĩkanga piga mikono juu netwagwetigara muno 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 Ngai Nebukadineza ethotekeire muhianano wake agiatha andũ mawĩinamĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio
miaka mũgwanja rĩire nyekio piga mikono juu Jesus, I worship you. Kayoyo tutungataga nĩ Ngai ũtahananagio Oti wake nĩ mũnene mũno nĩ Ngai unakaga ndaimono ciothe na hinya mũnene mahinya mothe makwakoma makaunĩkanga Inua mikono juu. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Hallelujah. Praise the Lord. Our brother Netrathima. Mwathani agwĩka wega mũno wa brother. Nĩ kĩrathimo kĩnene harĩ mwĩrĩ wa Kristo. Ngai athiĩ na mbere na gũkwararamĩria mĩaka. Tũmũhũrĩra iruhĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe. Kahinda gaka nĩ tũkũhe our church choir. Aka nĩ kahinda kanyu church choir. Pale kale Yerusalemu, Yesu kawaambia nyumba ya baba yangu. Pale kale Yerusalemu, Yesu kawaambia nyumba ya baba yangu akasema nyumba ya baba yangu kweli siyo ya walevi wala wadanganyi. Akasema kweli wala wadanganyi. Pale kale Yerusalemu, pale kale Yerusalemu, Yesu kawaambia nyumba ya baba yangu imefanywa. Akasema Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaimba wimbo inaitwa Ukingoni mwa Yordani na tutabarikiwa pamoja.
Hallelujah. Bwana asifiwe. God bless you so much. Our church choir. Nitonotete a lot of improvement. Tani ni mukoretwo mukirathima ngoro yakwa muno of late. Ngai athi na mbere na kumurathima na kurathima kiheo kiu kianyu. Bwana asifiwe. Yes. Ihinda riri nitukuigua tukianirira maundu maria mari ho na tukwanirira ni Elder Kimani. Karibu Elder. Yes, kanitha mwathani aheo goci. Praise the Lord. Jikayu. Yes. Nigwenda kuya kamwe gaka kumunyita ogeni muthenya witu wa umuthi githomo gitu gia gikuyu. Muigwe mwi thiini wa nyumba ya awa. Bwana asifiwe sana. Maybe twina mugeni utushereire muthenya wa umuthi na ni muthenya wake wa mbere guka guthoma hamwe na ithwe nitugukuria na giteo itikere kurugama na nigetha tugukaribishe wegega. Wewe ni mgeni wetu, umekuja siku ya leo, umetutembelea siku ya leo ya kwanza. Tunakuuliza upate kusimama na tukukaribishe vyema. Naona tuko na mgeni pale, tuko na mwingine pale. Kwaya tuwakaribishe wageni wetu. Kama kuna mwingine anaweza simama pale alipo. Tuwasalimie hivi. Asanteni sana. Ngai amurathime na mwende na mwike wega. Agikorwo no wende guthomaga hamwe na ithwe kana tuike mumemba wa kanitha uyu witu. Ni wega hari uguo thutha hena visitors desk na ni ukweretherwo uri ogwika. Na agikorwo hihi ni ugicoka kuri othomaga ni twagutuma na ngeithi citu. P.C.E.A ni kuri na fellowship ya P.C.E.A mweri 14 February ni Valentine ni Sunday no yukite thini wa P.C.E.A Judea na tukorio ikambiriria thaa 8 cia hwaini na arume othe ni manyititwo ogeni. Athuri othe kana P.C.E.A na athuri aria othe me kanitha uyu na arata itu ni turorio fellowship itu ya muthenya wa rucio irikuo kwambiriria thaa 1 na nitugakorwo na special guest na ofici ya P.C.E.A ikamuria tiriri mwitikire guka nigetha tunyitanire hamwe. Still on P.C.E.A ni matuhaririirie uhoro wa kugimaria imwana wina kimwana giaku kana kia neighbor kana kia murata na no wende kigimarire thiini wa kanitha uyu witu wa P.C.E.A ni marauga ati ni mehaririirie wega nigetha mahote gucigimaria na gikorwo wina mwana kimwana ta kiu registration ni 1,000 na macio mangi ni thutha-ini. Maybe no jurie office ya P.C.E.A metikire kurugama nigetha consult. See one of these. Thank you. District ya Shalom marorio twarikia githomo gia gikuyu metikire mathi haria macemanagia na ni mekurianira hamwe muthenya wa umuthi ni turi na revival thaa 9 na thiini wa revival ni tugukorwo twina launch theme ya mwaka uyu 2021 na iroko ni parish ngima koguo ni to respect members a Judea ni meguka members a Tasia ni meguka ona members aito asociani no tuguka itiguo thaa 9 na nituramuria na giteo mwitikire gutigwo kana gucoka mwathi muci mwitikire gucoka
nitugukorwo twina mutungatiri witu na Reverend John Barry. Kuma Boys and Girls Brigade ni muramenyirio ati nitucokereirie uhoro wa guthomithia ciana cicu cia brigade uria twacithomithagia muthenya wa Saturday, na nituramuria murekererie ciana cia brigade kuma Saturday iroka, na ni kuma thaa 9 cia hwaini. Muthenya wa muthi district iria ciothe cina fellowship ta Savana, Kifagare, Mwangaza, Shalom, Halisi, Busara, Upendo na Thawabu, nituramoria immediately twarikia githomo gia Gikuyu mwitikire gucemania nigetha tukorwo tukihariria uhoro wa revival hwaini. Aria mejuti Women's Guild kuria gwa Church School ni hamwe na Susan Ithuo, Joyce Gideji na Susan Gitau, na P.C.E.A aria megwa ciana ni Anthony Wainaina na Amos Mugambi. Haha ndina kadi yumete kuma kuri the family of Mr. and Mrs. John Maina Budia. Makauga, may God bless you for your impressing generosity. May He extend you and increase you abundance. Magacokia ngatho ni tondu wa kumanyitirira hindi ria maratigirwo ni umwe wao. Itagwo Kimani Joseph ni honokete Jesu ni mwathani. Aikohe na mangi no tukumwira. God bless you. God bless you so much, our elder Kimani. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtũgwĩta Elder Gladys nĩgetha atutongorerie ũhoro wa kũhoera ciana. Karibu elder. Wathani agocwo. Angikorwo wina mwana tafadhali ningikuria na gitio ukuja hapa mbele nigetha tuhoere ciana citu. Ndirona kwina ciana kule iguru ciuke, watoto mkimbie tuombe pamoja na aciari ni tungimuria na gitio ciana citu cietekerio cigathie Sunday school na nigetha cigathoma na iria ingi. Ni tondu kindu kiria gigwikirwo thiini wa mwana ucio gitikauma thiini wake tene na tene. Koguo ni wega wi muciari woka na mwana itikira agathie Sunday school ni tondu mekuria na ni marathomithio. Ona kairetu gaitu ni goka na gaturia maru. Naitwa nani? Reshi. Mungu akubariki, si ndio? Tuombe uende Sunday school. Ndiona kwena domena ciana nini? Ndiona kwena doma nyitete ciana, eke itugerie kuhiuha. Wega gutwaraga ciana citu mbere ya Ngai, na nigetha ona cigikura cikure cihanditwo kindu thiini wao. Kanitha reke iturugame. Ngai tuhoe. Awa Murungu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tukwambararia muno Mwathani, ni twagutia, ni twanenehia ritwa riaku ihinda-ini riri Ngai, tugikugoca, tugigutia, tugikuinamirira, tukiuga we Ngai ni wega Mwathani, ni tondu ni ukoretwo ri hamwe na ithue, ugakorwo ri hamwe na ciana citu Ngai irio turathimite nacio ciri cia kirathimo miturire-ini itu. Ni turage gucokeria ngatho tugikuria Mwathani ihinda-ini riri Ngai, twika kumarathima, twika gukorwo ri hamwe nao, twika kumareithia gaturomeka uthingu. Reke kuria guothe marithiaga Muthamaki mwega, mahithage ruirigo-ini rwaku Ngai, mahithage mathagu-ini maku Mwathani.
okuria ngoma atangimona Jehova ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tũrahoera ciana iria nini iria ciĩ secondary iria ciĩ macolleges mũthamaki nĩ tũrona maũndũ marĩa mwathani ciana citũ tũreka Ngai na ta kanitha mũthamaki mwega tũrarũgama in the gap tukiuga mũthamaki wa muoyo gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharĩrĩirio ciana citũ mwathani ũgũtuĩka wa kũruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũrona ciana citũ ikĩhũra arimũ mwathani nĩ tũrona ciana citũ igĩcina macukuru ciana citũ ikĩũraga ciana mwathani no ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai twarũgama Jehova Ngai nĩ tondũ ũrauga nĩ mwathani twaregana na mĩbango yothe ya ngoma ĩngĩkorwo ĩbangĩtwo igũrũ rĩa ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tweta ciana citũ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru nĩ twagũtĩĩa mwathani ona ta aciari tũteithie mwathani tũkĩrera ciana citũ tũcionie makinya marĩa magĩrĩire Ngai nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa cikaneneha citikauma thĩinĩ wamo mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twoe Ngai mwega atĩ mwana wa mahoya maingĩ ndoraga Ngai twahoya mwathani gũtũteithia ta aciari kũririkanaga ciana citũ ona gũcitwaraga mbere ya Ngai. Jehova Ngai marathime no meke wega na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Alio nĩrĩo ihoya ritũ ati mwathani agĩtwarana hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2021 atwarane hamwe nginya na ciana citũ aciĩgitagĩre kumana na maũgwati mothe maũndũ marĩa mothe moru Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmagitĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩ nĩ ihinda narĩo tũkũrutĩra Ngai witũ igongona na ũhoro wa kũmũhe indo iria tũkĩte nacio na ũhoro ũcio tũgũkorwo tũgĩtongorerio nĩ Elder Moses. So karibu Elder Moses. Bwana asifiwe. Kama unaniona, Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuabudu Mungu kwa tithe na offertory, na tunataka kushukuru the leadership of the church kwa sababu ilitupatia nafasi ati wakati wowote, mchana, usiku, ukiwa kazini, nyumbani, ukiwa ushago ama Nairobi, you can have a moment of worshiping God through giving. Kwa hivyo ni kumaanisha hata ukiwa lunch hour, uko kazini na unataka kuabudu Mungu kwa kupeana, you can use the pay bill na hiyo pesa Mungu apokee. Amen. So tunataka kuchukua tithe. Tutaanza na wale wako na tithe, wako nayo hapa, na wale walitoa tithe within the week through this pay bill number. Tusimame, wale wako na tithe na wale walitoa tithe within the week. Ndio tuombe pamoja. Tithers. Naomba unyoshe juu tuikabidhi kwa Mungu. Father God, in Jesus' name, we want to thank you because of giving us businesses and lines of income. God, we want to commit this tithe unto your presence. Asante kwa kutupatia upendo wa kukupatia wewe. Tukatii neno lako ambalo linatuambia tulipe fungu la 10 kwa nyumba yako. Baba, tunajua katikati yetu kuna wale tumebarikiwa na mali, lakini nyoyo zetu zimekuwa ngumu sana kukupatia ewe Bwana. Tunakuomba wadhuhuri ya leo, wengine wakitoa, soften those hard hearts, ndio wakubali kukupatia kile kinafaa kupatiwa kwako. Bless our lands, bless our businesses, familia zetu, as we worship you through this tithe. In Jesus' name we pray. Amen. Tithers, mnaweza leta hapa, deacons wajitayarishe wakujie baskets ili tupatie offertory. Praise and worship.
nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie Immanueli kwene nawe yama igetiorwo mathiraga gĩkobio magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nawe yama igetiorwo mathiraga gĩkobio mũici wa bane yona Jesu yakenirwo nĩ thakame ona niĩ ndagĩũka kũrĩwe yahota gũtheria cua yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndagĩũka kũrĩwe yahota gũtheria cua ihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesu nĩngwenda kũmumbũra harĩ andũ othe Mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya menya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia he maguta tawa-inĩ njakanage he maguta tawa-inĩ ndaoya maguta tawa-inĩ njakanage nginya gũkĩe ndĩ mũtharaba-inĩ ũhenjere ndĩ mũtharaba-inĩ ndaoya ndĩ mũtharaba-inĩ ũhenjere henjaga nginya Baba, tunashukuru kwa sababu ya kutupatia upendo wa kuleta mali hizi kwa nyumba yako. Tunajua tumejitayarisha na tumejipatia na kwako sisi wenyewe kabla tulete mali yetu. Na ingalikuwa kama kuna mtu kati yetu ambaye alitoa tu mali bila kujipatia yeye kwako, tunaomba kila siku mnogonezee ili wiki mzima awe a living sacrifice to you. We want to pray that you shall follow us with your blessings and mercies. Kuna ombi ambazo zimeshikanishwa na hizi offertory. Tunaomba kwa sababu wewe ambaye unajibu kwa wazi, haya maombi uyapokee na utende miujiza. Katika jina la Baba, Mwana na Roho tunaomba na kuamini. Amen. Haleluya kanisa. Nĩ wega kũrĩ Mwathani nĩ hau tũkinyĩtie. Na nĩ twakinya ihinda rĩngĩ ya tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tũgũthomera mathomo maitũ merĩ. Ithomo rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Thimo 8. Thimo 8 kwambĩrĩria kamũhari ga 12 gũkinya kamũhari ga 21. Na tũgũthomerwo nĩ James Mwaũra. Na rĩo ithema rĩa kerĩ tũgũthomerwo nĩ Njoroge wa Mwaũra. Na rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Jakubu 3 kuma kamũhari ga 13 nginya kamũhari ga 18. Karibu James.
Mwathani agocwo kanitha agocwo rĩngĩ. Tũgũthiĩ kũigua ithoma ritũ rĩa mbere kuma ibuku-inĩ rĩa thimo 8 kuma kamũhari ga 12 kinya ga 21. Gwĩciria tũgĩthiĩ hamwe. Niĩ ũngĩ wa ma wara mwega ndĩũtuĩte gĩtũũro gĩakwa na gĩtũũrĩria ũmenyi wa gũthugunda maũndũ. Gwĩtigĩra Jehova rĩ nĩ gũtũũra gwĩtigĩra Jehova rĩ nĩ gũthũũra ũũru. Mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio na ũthii njĩra njũru. Ona kanua ka rũtũrĩko rĩ, maũndũ macio niĩ nĩndĩ mathũire. Niĩ nĩ niĩ mwene kĩrĩra ona ũmenyi ũrĩa mũkinyanĩru. Ũtaũku ona nĩ niĩ na niĩ nĩ niĩ ndĩna ũhoti. 15. Nĩ ũndũ wakwa rĩ, athamaki mahotaga gũthamakĩra mabũrũri mao na anene makahota gũtuagĩra andũ maũndũ ma ũthingu. 16. No ũndũ wakwa athani nĩ mamenyaga gwathana na makauma bũrũri o ũndũ ũmwe o kinya atua ciira othe a thĩ. Andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda. Arĩa manjaragĩria na kĩo rĩ kũnyona nĩ marĩnyonaga. 15. Harĩ niĩ hena ũtonga ona gĩtĩo. Niĩ nĩ niĩ ũtonga o ũrĩa wa ndĩrĩri na ningĩ ũthingu. 19. Maciaro makwa nĩ mega kũrĩ thahabu, gwata thahabu iria theru mũno. Umithio wakwa ũgakĩra betha na iria na ĩrĩ ya ũthũũro. Thiaga na rũtumo o rũrĩa rwa ũthingu, ngakĩgerera njĩra o iria cia kĩhoto. 21 ya mwisho. Nĩguo ndũmage arĩa manyenda magwate magai, njiũragie mĩthitho yao. Mwathani agocwo na kiugo gĩake kĩrathimwo. Nĩgũthiĩ na mbere. Nĩndamũthomera amarĩtwo nĩ James Mwaũra. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Barikiweni. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkwĩrwo thĩinĩ wa Jakubu 3 kwambĩrĩria 13 kinya mũhari wa 18. Rĩu rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna ũũgĩ agataũkĩrwo nĩ maũndũ? Ũcio nĩ akĩonanie ciĩko ciake njega na gũikaraga na mĩikarĩre mĩega na ũhoreri ũrĩa umanaga na ũũgĩ. No mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũrane ona mĩamũkano rĩ, tigai kwĩgatha na kũhenania mũreganĩte na ũhoro wa ma. Ũũgĩ ũcio tiguo ũikũrũkaga umĩte igũrũ,
no nĩ wa thĩ ĩno, nĩ wa gĩthemba gĩa kĩmwĩrĩ na kĩa ndaimono, nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu. Ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru, na ningĩ wendo, ũiguano, na nĩ ũcayanagĩra, na ndũrĩ ngarari, ningĩ ũkaiyũrwo nĩ tha, ona maciaro mega, na ndũrĩ ngariũko, ona kana ũhinga. Namo maciaro ma ũthingu nĩmo moimanaga na mahanda ma ũiguano marĩa mahandagwo nĩ arĩa ateithũrani. Arathime mathomo ma mbuku yake theru, rĩtwa rĩake rĩa mũrũ na rĩgocagwo. Njĩtagwo Njoroge wa Mwaũra. Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Ngai amũrathime mũno ndungata cia Ngai nĩ ũndũ ũguo mwatũthomera wega. Na rĩu kanitha tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũtongorio nĩ praise and worship nĩgetha tuhote gwĩta mũhunjia. Karibu praise. Tunanema kia keriga cia mama keriga nia moja yake hebe yake gosagari direka maiga maine niko kugosa ori ude na mihumu niko menya wega tiganewe ibotolele wako gitaria Daudi maũndũ ma thĩ ona gũtari ũguo mũirĩre Mwathani tondũ waikaraga ũgooci-inĩ witũ ate onania gatũringĩra ciama ndireka maiga maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria ndireka maiga maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ twanyiha mbere yaku o rĩngĩ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku rĩ muoyo na rĩtwa rĩu rĩnene Ngai rĩrĩa twĩtaga Jehova tukona maũndũ manene magĩkĩka Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte mbere yaku Mwathani, mbetha-inĩ yaku Ngai nĩgetha Jehova ũtũhe gĩa kũrĩa Mwathani kĩrĩa kĩngĩhũnia mũndũ wa thĩinĩ Ngai, na nĩgetha mũthamaki tũgĩe na hinya Ngai wa gũtoria maũndũ ma thĩ ĩno Ngai na gũtoria mwĩrĩ ũyũ mũthamaki mũthingu, nĩ tondũ Jehova kĩrathimo gĩaku Ngai nokĩo tũkwenda Baba. Kiugo gĩaku Ngai kĩna hinya wa gũcenjia maũndũ thĩinĩ witũ Ngai, na nĩkĩo twahoya ũtũhingũre maitho Baba, tũigue ona tũhingũre matũ Baba ma ngoro, tũigue mũgambo waku wa mũthingu. Nĩ twakũnenehia Ngai, ona rĩngĩ nĩ twakũgoca Baba. Kĩrathime ũmwe witũ Baba, Ngai witũ hingũra matũ maitũ Baba, tũigue kuma kũrĩ we mũthamaki mũthingu. Nani Ngai ndenyihia mbere yaku Baba ngĩhoya mũthamaki mũthingu, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani, ngoro yakwa Baba mĩtue kĩndũ gĩaku Ngai, na nĩgetha Jehova itherũke gĩthima kĩ muoyo kĩngĩhonia ngoro cia andũ aku Ngai. Twagũthaitha na twakũgoca o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twetĩkia, amen. Tũikare thĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Elder Patrick Karĩmi
wa kĩama reke ndute barakoa nĩgetha hote gũciramba tondũ gwitũ nĩ na kũrĩa Rware. Ndauga ũguo nĩ mũkũmenya ithuĩ twĩraga ciana ciakinya thukuru icome kabisa, nacio igathiĩ igacoma thukuru igoka igatwĩra nĩ iracinire thukuru o ũrĩa twaciĩrĩte, tondũ nĩ ithuĩ twaragia ũguo tushome. Nderire kairĩtu gakwa ukifika shule ushome kabisa, gakĩnjĩra idadi niende nikashome shule, ngĩkera ti ũguo ngugaga, ũkwenda njuge atĩ tanjĩra kusoma, akĩnjĩra unasema kusoma. Amen. Nĩtũna kũrĩa tumĩte nĩnjũĩ tũrĩ aingĩ nyingĩ tiguo, koguo mwaigua mũgĩtheka rĩ mũtigathekerere mũno. Nĩngwenda kuga nĩhonokete mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩragũca Ngai nĩ ũndũ wa ũhonokio wake. Nĩ andathimĩte akahe thayũ na kĩrĩgĩro kĩa muoyo, na ngoro yakwa nĩ ngenu nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩikaro gĩkĩ ndĩ gũkũ. Ndĩretĩtwo nĩ Reverend Mũthũi, nĩ mũrata wakwa na family yakwa, na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩndĩracokia ngatho kũrĩ elders na chairman nĩ tondũ wa kũnyamũkĩra na mũkanjĩtĩkĩria ndũgame mbere yanyu inyuothe. Ti kwagĩrĩra kana gũthinga nĩ tha cia Ngai cike tũiganĩte. Amen. Wahota kũigua ngĩthiĩ kahora ũrigwa nĩ kĩĩ, no nĩguo thiaga nĩgetha nawe ũnyite kĩrĩa ngũkorwo ngĩaria, tondũ ndagũsisimua ũcoke ume gũkũ. Njiguaga kũrĩa twathiaga tene na kũu ũguo, twathiaga tukarũga tugacoka tukerwo maũndũ, twathiĩ tworio ũmũthĩ mũthomire atĩa, twaugaga pastor wetu alituambia mambo makubwa sana, nĩguo twaugaga no tutiakoragwo na any message, tutiakoragwo na kiugo kĩrĩa Ngai atwarĩirie. Nĩngwenda ume gũkũ wĩna kiugo kĩrĩa Ngai akwarĩirie through niĩ. Ngai arogocwo. Nĩngũkĩte na mũtumia wakwa nĩ arũgame amũgeithie, tagwo Grace. Amen. Amen. Ũcio nĩwe mũtumia wakwa, na nĩnjokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe wendo, nĩ tondũ andũ mendaine no matwarane, mangĩaga kwendana no matwarane. Nĩkĩĩ gĩtũmaga andũ matwarane? Nĩ wendo. Amen. Na no gũthĩana tũthĩanaga nginya tũkendana, ĩtiguo arĩa akũrũ mũno nĩ mwanake oririo augire nĩ akwenda kũhikania akĩrwo nĩ kwenda kwĩyoha. It is not a bed of roses. Akikiuria kaĩ kũhanaga atĩa na kũu, akĩrwo nĩ ũkũmenya wakinya kũ, wakinya kuo ndũtige kũrĩria kũnene, waingĩra nĩ ũkamenya. Agĩũka akĩra mũthuri ũrĩa no akĩrĩte kanitha wambagĩrĩria ũgĩkinya ũgakorwo wĩ kwenda tucoke kiugo-inĩ kĩa Ngai harĩa tũgũthomeirwo, na thomi itũ nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũthomera wega, na nĩ tondũ wa ũguo nĩ ngwenda tũrore kiugo kĩu na njĩra ya ũrikĩru, tũigue ũrĩa Ngai arenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo gĩkĩ kĩratwarĩrio ũhoro wa ũũgĩ, gĩkaria ũhoro wa ũũgĩ thĩinĩ wa thimo, ũũgĩ wa Ngai. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu gĩkaria ũhoro wa ũũgĩ wa gũkũ thĩ, andũ arĩa metagwo njũhĩga. Gũtirĩ njũhĩga tũĩ, nĩ kũrĩ njũhĩga ihĩthĩnagia andũ arĩa angĩ na ciĩkaga maũndũ moru mũno, no ithuĩ tũrĩ a ũthamaki wa Ngai, na ithuĩ tũrĩ a ũthamaki wa Ngai tũbataire gũkorwo na ũũgĩ ũrĩa umĩte igũrũ kwa Ngai. Naguo ũũgĩ ũcio rĩ umĩte kwa Ngai igũrũ rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa mbere mũraini wa harĩa kĩambĩrĩria mũraini wa 30 ũrauga atĩ naguo ũũgĩ ũcio umĩte igũrũ kwĩ Ngai nĩwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. So ũcio wokire agĩũka gũkũ thĩ, ũcio nĩwe ũũgĩ ũrĩa tũrenda, ũcio nĩwe tũracaria,
nigetha tugie na ugi ucio, na ugi ucio niguo wombire indo ciothe tuonaga na maitho maitu. Indo iria tuonaga na iria tutonaga ciothe ciombirwo ni ugi wa Ngai. Na ugithoma thiini wa chapter 9 thiini wa thimo ni ukuigua ati ndari hau hindi iria indo icio ciombagwo ciothe. Ngai ni kuga augire kugia indo iria ciri kuo na ikigia. Ngai ni kwaria aririe, na thiini waku ni kuri na Jesu thiini waku. Angikorwo ni uhonokete ugetikira mwathani Jesu aikare ngoro-ini yaku, ucio wi thiini waku niwe urabatara thiini waku atuike ugi ucio. Uthii na mbere guthoma kirikaniro, athii na mbere gukuguriria kiugo kia Ngai. Tukuroraga kiugo kiria ki haria, tukauga ati come now and let us listen together. Ukai tushire hamwe ni Ngai uratwita metha-ini yake. Ungigithie gucira na Ngai atia utari na ugi wa Ngai, tondu Ngai arenda tuhuthire kiugo giake. Ni ndanona mundu akihoya akahoya ati Ngai ni urarathimire ng'ania na ngari, ona ni Ngai kwenda undathime. Mauti mahoya Ngai angicokia tondu ni kwiyenda kurenda. Kiugo kia Ngai kirauga thiini wa ibuku ria ya James mlaini wa chapter 4 ati indo icio twitagia tutitagia ni tondu wondu ungi, nigetha twitie nacio, nigetha tuonanie twirahe ithu tuge ati twirathime, no tutiretia nigetha irute wira wa Ngai. Tutiretia ni tondu ni twendete Ngai muno, kana nigetha cihuthike nyumba-ini ya Ngai. Twitagia nigetha cihuthike thiini witu na twitie nacio, tuonie andu aria angi twi nacio. Warathimwo na ngari ukaigua we ni wakinyanira, no reke ngikwire murata wakwa, kiugo kia Ngai kirauga atiriri ni kaba tungiuria Ngai atuhe ugi, ni tondu ugi ni Ngai. Ugi ni Ngai, kiugo kia Ngai ni Ngai. Thiini wa ibuku ria Johana muraini wa mbere haria ugithi wa gatatu irauga ati hatiri kindu ona kimwe kiombirwo giguku thi ona kana iguru gitombirwo ni kiugo kia Ngai. Kuko kiugo kia Ngai nikio turabatara thiini witu. Ngoro citu ihana atia niki kiri thiini witu. Ngai erire Samueli akimwira ni ndiroraga ta mundu, andu maroraga githithi. Samueli akinyite handu hakwe akona mundu uria wari muthaka muno, akona uyu niwe guitiriria maguta ni tondu uyu niwe murathime ni Ngai atuike muthamaki wa Israeli. No Ngai akimwira ni ndiroraga ithithi ta andu uria turoranaga, wahota kurora mundu umuire kana umunyake, no ufataire kurora ngoro ya mundu toria Ngai endete. Ngai aroraga ngoro citu, akona niki kithiini witu, niki kiu kithiini witu, niki wina kio thiini waku, nwina Jesu thiini waku. Ucio niwe Ngai arenda kuona. Ngai ndarenda kuona ni, Ngai ndarenda kuona Karemi, Ngai ndarenda kuona we, Ngai arenda kuona thiini waku niki gikuo. Angikorwo hena kiugo kia Ngai niguo ni kuga Jesu thiini waku. Amen. Ucio niwe wombire indo ciothe tuonaga. Ucio niwe wariri, Ngai ucio waririe akiuga ciugo indo ici ciothe ikigia kuo, niwe turenda akorwo ngoro-ini citu. Tukerwo ati Jakubu agatwira ati indo ici ingi tureriria itiri iguru, they are missing in heaven. Ngari njega ndiri iguru iguku thi, etiko nyumba njega iku iguku thi. Indo ici ciothe andu meriragiria ciguku thi, no nicio iratuma andu mamenane, nicio iratuma andu marwire migunda muragane. Ugakora nginya mwana aroraga muciari ni tondu wa mugunda, no ni kindu gia guku thi. No Ngai aratwira etiai na ni mukuona. Na njira ya gwitia Ngai ni tukuroraga twauga atiriri na aria tuma nao ihinda ria rucini, tuna kiugo giki gigitwaririe gigatwira ati ugi wa Ngai ukuite indo ciothe. Kiugo kia Ngai kirauga ati thiini wa muraini wa 18 thiini wa thimo iratwira ati ugi wa Ngai ukuite utonga. Utonga uria utathiraga wi thiini wa ugi wa Ngai, ni tondu Ngai agikuhe kindu gitithiraga. Amen. Mutumia uria wari na tumaguta tunini ri ithi ndatogire muno ni tondu ari na tumaguta tuni, ni Ngai wamuheire njira ya tumaguta tuu twake. Kiugo kia Ngai kirauga ati we kindu kiria kinini twinakio kiu winakio we muthingu wa Ngai, kiu gikirite kiingi kina andu aingi aria mena utonga muingi muno wa kuiya, gikirite ciothe kiu kinini winakio. Hari mutumia umwe wathire wira-ini akiruma mbia
na akirigwo nĩ ũrĩa agũciga, akiona tondũ kwahota gũkwo kũrorwo gũkũ nyũmba rĩ, reke nengere mũirĩtu wa wĩra, tondũ aya ona moka matingĩciria mũirĩtu ũyũ no eke atĩa, no akorwo na mbeca ta icio. Akĩra mũirĩtu njigira mirioni ĩno ĩmwe ũige kũu gwaku rumu na ũige ithandũkũ-inĩ rĩaku. Mũirĩtu akĩiga, ndakomire. Rũcinĩ okĩra akĩra mwene mbeca, niĩ kaba athiĩ akorwo nĩ ngũiga mbia ici. Niĩ ndona mbeca ta irĩkũ ta ici, niĩ kaba ũbute wĩra no ndikũiga mbeca ici. Akĩrega, arega kũiga, nĩ gwacokire gũgĩũkwo na mbeca ikĩnyitwo na mũtumia agĩgĩtwarwo kũrĩa atwarirwo. No ũngĩathire ruo-inĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra, nĩguo ĩtiguo. Rekei tumenye atĩrĩrĩ, gũkorokera tiguo kwega, gũcaria mũno indo icio tũreciria ũhoro wacio, icio Ngai nĩ agũtũhe. Ngai ugĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe atoĩ nĩ tũracibatara. Ngai nĩ aramenya nĩ tũracibatara, no njĩra ya gwĩtia nĩ ĩrĩkũ? Rekei twĩtie ũũgĩ wa Ngai, waria kĩndũ kĩu ũrenda gĩkahinga, tondũ Ngai nĩguo arenda tũhane. Ngai arenda tũhane take. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 82 mũraini wa 6, Ngai arauga atĩ, and I said you are gods, but you die like mere men just because you do not know who you are. Tamaka ati andũ marakua mena thĩna mũingĩ mũno, na Jesu nĩ aroka kũgira kanitha a glorified church. Ti kanitha wĩna thĩna, Jesu aroka kũgira kanitha ũrĩa Jesu aroka kũgira, arakora kanitha glorified, ati ona we mwene nĩ arona acio nĩ andũ ake, nĩ matongire nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ Ngai ũmatongetie, ti kuia maiyĩte, nĩ kĩrĩa kĩnini moete, Ngai akarathima mawĩra ma moko mao magatherema. Amen. Glory to Jesus. Noguo nĩguo Ngai aretwendera. Ngai arenda tuthereme na njĩra ya kuga nĩ arathimĩte wĩra wa moko maitũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Amen. Glory to the Lord. Ithuĩ na mũtumia wakwa tũrutaga wĩra ũmwe, tũrutaga wĩra wa tours, nĩ tũtwaraga andũ mara ona thaa ici kũrĩ andũ me gĩthaka-inĩ tũkĩhunjagia injiri. Ĩtiguo tũkĩhunjagia injiri, nĩ Ngai gũtũrathimĩra, ĩtiguo, nĩgetha tuone hinya wa Ngai. Tũrutaga wĩra ũcio na Ngai nĩwe watũheire, no twageretie twanjirie wĩra ũcio the year 21, both of us tukiregister company, tukiuga reke twanjiririe, tukigeria. The first client twasavire 208 December, mĩaka 8 tucaragia. Andũ aitũ magĩtũtiga tondũ twarĩ na thĩna, kũngĩagĩire occasion gwitũ tũtingĩetirwo, ona kwao tũtingĩetirwo, tondũ ithuĩ tũtiarĩ kĩene. No Ngai akĩigua tha, agĩtũhe the first client. Agĩũka the first very client atũrĩhire 300,000. I still remember, she can testify. Amen. Na kuma hau tũtiacokire thutha. Ngai agĩtũrathimĩra wĩra ũcio na nĩ tuonete Ngai thĩinĩ wa wĩra ũcio. Amen. Nĩ tuonete Ngai na njĩra nene. Ndĩrenda gũkwĩra Ngai angĩkũrathimĩra kiu ũnyitĩte ũguo, kiu giki ndũrabatara gũthiĩ kũiya, ndũrabatara gwĩka corruption iria kwa thirikari-inĩ. Andũ makohwo, andũ makona thĩna, andũ makona ruo. Amen. It is just something very small. Ngai arenda ũnyite tu. Ngai ũririe Musa nĩ kĩ wĩna kĩo? Musa akiuga no rũthanju rũrũ Mwathani. Akirwo rũu nĩruo tũkũhũthĩra, ta rũrekie thĩ. Akĩrekia thĩ, oya agĩkora nĩ nyoka. Akiuga Mwathani gũthiaga ũũ, nĩguo gũthiaga gwakwa. Rĩu Ngai arenda ũmwĩre kiu kĩnini wĩna kĩo. Na andũ angĩ nĩ maremirwo nĩ kwanjĩrĩria, andũ angĩ matũire metereire Jordan atĩ ĩtuĩkane. Jordan ndĩratuĩkana, niwe wĩkire faith yaku ũringe Jordan. You must start by faith. Tiga kuga atĩ ũgũkomba ũcoke ũhare. Anjĩrĩria wĩra ũcio ũrenda kwanjĩrĩria. Covid nĩ rokire, andũ aingĩ nĩ mathirĩte, matirĩ na hinya. Andũ angĩ mararĩra makĩũragia Ngai, tũgwĩka atĩa Mwathani? Kabiacara kau ũreciria atĩ gatingĩanjĩrĩria nĩ gakwanjĩrĩria. Hau nĩho Ngai agũkĩra. He is God.
Ngai ucio uturaga ndari aragaruruka ari ogite-ini. Hau niho Ngai agukira ateme njira. Murata wakwa wiugage Ngai ni okite na njira nene. Amen. Ndenda kumwira Ngai ni atiaga uria witikagia. Ngai atiaga mundu wothe umwitikagia. Na Ngai hindi rierirwo ni Solomon, twathomerwo kiugo haria twerwo ati nake Solomon akihoya Ngai akimwira thiini wa kiroto. Ta imagine mundu e kiroto-ini Ngai akamuria ati ukwenda nguhe ki Solomon. Erire Ngai ngwenda ugi. Uhe ugi waku. Ikwenda ugi wa guku wa guku thi. He ugi waku Mwathani. Ngai akimuhe ugi agicoka akimwira ona kiu utanahoya ri ni ndakuhe gwitikirika ona utonga wa gutura. Tutiri turamenya thiri andu aitu ati Ngai arenda tuhoe ki. We are asking but we ask amiss. Turahoya ngari, turahoya manyumba, icio ticio Ngai arenda tuhoe. Ngai arenda tuhoe atuhe ugi wake. Tuyurwo ni ugi wa Ngai, waria kiugo gugatuika guo. Waria ngari iyo ureririria kugia nayo ya wira ukagia nayo. Amen. Glory to Jesus. Amen. Owe ithi tutiina haha tuga atiriri ati anga niwe agatiwe. Niwe katiwe. Agatiwe. Anga niwe. Etigo twaina. Ni tondu Ngai ni arakatia. Ni aroka. Na Ngai oka uti mundu kamenya niwe katiwe. Na hindi iyo indo cioka arata mokaga muno. Reke ngikwire murata wakwa. No ririo tarari kindu na andu anyu mokaga muno. No ririo tarari kindu gutiri mundu ukaga. Na Biblia irauga ma ati ginya ati mundu urio tari kindu, mundu uria muthini atiganagirio ginya niki ni andu ao. Ndukende gutiganirio ni andu anyu. Thingata Ngai. Thaitha Ngai akuhe ugi. Uhuthire ugi ucio thiini wa biashara yaku. Uhuthire ugi ucio wira-ini uria wandikitwo. Ngai akwambararie. Na Ngai tondu ni ambararagia. Ngai ndatiganagiria mundu. Ngai ndari hindi agakurekereria. Ngai ari kuroraga na ritho riatha agakuhingiria maundu manene. Ageka maundu andu makauga kweli Ngai ni ekite. Solomon ahoire ugi, Ngai akimuhe ugi na akimuhe utonga tondu ndangiatigithanirie utonga na ugi. Ndangiatigithanirie gwitikirika na ugi. Amen. Tuheanire ngerekano imwe tuga atiriri. Irigihe andu aya meha heri. Negere omwe cai gikombe gia cai. Ucio ngi ndimunengere gikombe kia mai. Uyu akorwo akuhoyaga ngari ndimuhe gikombe kia mai. Nake uyu akorwo akuhoyaga ugi ndimuhe ki gikombe gia cai. Tuona gikombe gia cai ri kiri naki? Kina iria, kina majani, kiri na shukari, kiri na kikingi, ona mai meho. Niki hatari? Kina indo nyingi muno. Ucio nitaguo ugi uhana. Uguo nitaguo ugi uhana. Nake uri urahoya Ngai amuhe tu kindu kiu kimwe tu. Ngai ugite mwana ndangimuhoya ihiga. Muciari ndangihoya thamaki ahe mwana ihiga. Na Ngai ni makiria ma ithui andu. Koguo Ngai ni makiria maitu. We urahoya Ngai ugutinda ukihoera Ngai hau ukimwiraga Ngai hekina. Ngai hekina. Ni agukuhe. Kuri hindi mwe twahoire na mutumia wakwa twari na ruo munene. Tutetwo na guku Thika Road thaa 8 cia utuku ni mundu. Tukira Ngai ni wohete ucio ngari. Tonda ikaraga Kayore akinjira Kayore ndingitwara ngari njeru murata wakwa. Umira hau. Na ndari na ciana na mutumia wakwa. Tugicuka. Tugietha taxi igiturehe. Yaturehe Kayore. Ndaingirire rumu yakwa ngira Ngai Mwathani. Maithori maitikaga mahiu fiu kinya maranjina. Ngira Mwathani we niwe ohete ucio ngari ti ngoma ndari kindu giake. We Ngai ni ohete ucio ngari. Ona ni no uhe. Ukiroka gukia ngitwo Utari College. Ngiheo wira. Ngiheo kafuku kari kanini muno ngirwo kafuku gaka no uthondeke. Hindi yo ni twageragia gwika nginya printing ni kuhaso riu hindi yo. Ngiuga gaka no uthondeke. Ngirwo twakuhe nginya thaa 7 ukorwo nako haha. Ngithie ngithondeka na ngiuka nako. Makinjira gaka niko turenda. Principal ugire ndihwo.
makiuga tubuku igana kamwe urendia atia 2500 ndio nĩ mbeca igana ngiri magana merĩ maki ma 50 ndirahoete hwaĩ Ngai atuheire ngari twatetwo December 12 na December 25 twathire na ngari itu muci. Amen. We saw God. Nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga. Ngai agĩtũheka ngari. No rĩu harĩa rĩ ngari ĩno ndiakoragwo maguta nginya imwe nĩ twakinyaga handũ akanjĩra ĩno ngari rĩu ndĩrĩ ngĩnji ya maguta. Rĩu ndũkamenye ĩthiragĩra maguta kũ ĩthiragĩra bara. Ni ndukanyona na kabũyũ. Yathira we nĩ kabũyũ nĩ gaku. Na niĩ ngathiaga. Twakinyaga Jogoo Road ĩkamarenga. Cia maguta nĩ gũkĩrĩ. Twethe mabathi tuthiĩ na matatũ. Ndukanahoe kĩndũ. Hoya ũgĩ. Hoya ũ? Ithuĩ twahoete kĩndũ. Tutiahoete Ngai atuhe ũgĩ. Tondũ korwo twahoire Ngai, tondũ twagũthiguũrĩirwo ũhoro ũyũ rĩ, tũngĩerire Ngai, Mwathani tuhe ũgĩ. Ũgĩ ũcio waku rĩ, tũhote gwĩtia indo icio naguo. You just speak and it shall be. You just speak and it shall come to be. You speak healing and you find it in Jesus' name. We thank God because of his word. Kiugo kia Ngai nĩguo ũgĩ. Rekei twĩnyitĩre ũgĩ wa Ngai. Rekei tũkorwo ndukana